Thirikari nene kuhitukira ministry ya maĩ ikoretwo mihang'o-inĩ ya gutigirira ni yatambia maĩ matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Thirikari nene ngatho ni gutwikira maĩ ma maini tondu ithuĩ kaunti no kuingĩria mĩciĩ-inĩ twambĩrĩrie kuingĩria mĩciĩ-inĩ nĩguo wanji kwanyua maĩ nĩguo amenye bata wa Jubilee. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũrwo njeki nĩ kambuni iria iheanaga motungata ma maĩ Murang'a, kambuni ya Kawasco ĩgĩtambia maĩ mĩena ya Kĩharũ na Kangema. Through the national government and through the PS wa maĩ uria wi wa gũkũ gwitũ Murang'a Joseph Wairagũ niwe tuhotithĩtie gũkorwo tũgĩka maũndũ ta maya, na nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩire ta Kawasco nĩ tondũ maĩ nĩ mathiĩte na mbere na njĩra nene. Nĩ twĩkĩte a lot of extensions na kũgerera with those extensions tukahota na ithuĩ ku extend our hand kũrĩ andũ arĩa marĩ na mathĩna. Wadi-inĩ ya Mũrarandia nĩkuo maabitha a Kawasco matinda makĩrugũria tabarĩra cia ũheani wa maĩ iria itambĩtio mĩciĩ-inĩ ya andũ arĩa marĩ na mawathe. Tũrĩmũheaga maĩ ma bure uniti 3 o mweri, uniti 3 cia mbere. Akenyua hau akĩria hau icio ingĩ nĩ arĩkĩrĩhaga. Programu ĩno to gũkũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ tũravĩcĩti mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ, na nĩ programu twambĩrĩirie kuma rĩrĩa maũndũ ma COVID-19 mambĩrĩirie. Rĩu nĩ twĩkĩrĩte connection makĩria ya 50 na gũkũ market na kũrĩa kũngĩ bus park na wherever andũ mena maĩ ma gwĩthamba, na igũrũ rĩa ũguo nĩ tũcokete ona tũkagũithia bei ya gwĩkĩra new connection nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria andũ gũ connect maĩ. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia handũ ha Inooro nĩ ũndũ wa kũndungata na maĩ, na ndarĩ na thĩna na maĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, ciĩko cia andũ kwĩgucĩria maĩ na njĩra ya ngungo nĩ ciongererekete gũkũ mũingĩ ũkĩrutĩrwo mũkana mũrũrũ. Kwa wale wanaweka maji na njia isiyostahili, wajue hiyo ni vibaya na ni wizi kwa njia ingine. Na pia kwa wale ni vibaya kwa wenye wanalipa maji kwa njia halali, wanakosa zile services zinahitajika. Gũkĩrĩ ũguo, onayo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yũrĩtio nyite itemi rĩa gũtambia maĩ mĩciĩ nĩguo mũikari wa Murang'a aninĩrwo gĩtangĩko kĩa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrarandia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.